Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka haha na nĩgetha tũgomane na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na nĩgetha tũmũgoce na nyĩmbo na thaburi nĩ ũndũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ rĩrĩa tuoka hamwe nĩ tũrĩmũgocaga na ũmwe na thaburi na ũrĩa ũngĩ na rwĩmbo na tũgacoka gũkĩrathimwo. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime inyuĩ mwĩ sanctuary inyuĩ mũkĩte. Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie na mahoya na twambĩrĩria na mahoya tũcoke tuine nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Tũgoce Mwathani na nĩgetha tũhoe. Rĩu na tondũ Ngai nĩ ateithirie tũkĩgĩa na Wanjiku watuĩkire worshiper rĩu ona gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ twagĩa na mũndũ wa gũtũtongoragia worship. Ngai arokũrathima nĩ ũndũ ona wa gwĩtĩkĩra na ndũkũigua nĩ ũnogire. Kwoguo rekei twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku itheru mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega Ngai mũthenya ũyũ Baba tũgĩũka mbere yaku Ngai ithe witũ nĩ tũhingũrĩte ngoro citũ ona meciria maitũ. Mũthamaki wa muoyo nĩ tũrenda ũke na nĩgetha ũtũtungate. Nĩ tũrenda ũke na nĩgetha ũtũrathime Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twahoya ũtũteithie gũkũigua Baba. Na rĩu tũgĩthiĩ gũkũgoca Mwathani nĩ ndakũhoya ũtũteithie gũkũgoca na roho na ma. Na nĩgetha Ngai witũ mĩgambo itũ Mwathani thauti iria tũkũruta Ngai wakwa ikinye matũ-inĩ maku Ngai ta mũgambo mwega Mwathani. Onaguo mũrukĩ wa igongona rĩrĩ Ngai ũkinyĩre maniũrũ maku. Gĩtũrathime ona ũtwĩke wega Jehova. Ngai witũ ũndũ wothe tũngĩka nĩ twarega gwĩka na mwĩrĩ na thakame. Ĩndĩreke twĩke na ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Ngai witũ ona mũhunjia agĩcoka kũrũgama nĩ tũrahoya kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Nĩ tũmenyete wega gũtirĩ mũndũ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkũinũka ataiguĩte kiugo gĩaku. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima ona nĩ twakũnenehia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rekei tũgoce na rwĩmbo kana worship ĩrĩa tũgũteithio nayo. Thank you, Lord. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Tutaimba Kiswahili. Amen. We are going to ask the Lord to watch our hearts. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, Yesu pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, Yesu siwezi bila wewe Bwana,
anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Baba okoa, aokoa Bwana, aokoa, aokoa Bwana, aokoa, aokoa Bwana, aokoa, aokoa Bwana Yesu adumisha, adumisha Bwana, adumisha, adumisha Bwana, adumisha, adumisha Bwana, adumisha, adumisha Bwana Yesu anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Haleluya. Rabakose terebo sarabazanda. Zekarababa zotorororo bazeka. Randerere sararara mazeka. Rima mama zotorororo bazeka. Reka seterere bo sararara bazanda. Makarere bo serere bosa. Rima mama zotararara bazoka. Rekerere bo seterere bazanda. Makararara bo seterere bosa. Rekararara bo seterere bazanda. Rona nana masoto rorororo bazeka. Reke seterere bosa rarara bazanda. Makasoto rorororo bazeka. Renda rerere bosa. Makararara bosa rerere bazanda. Rende rerere bosa rerere boka. Rema mama soka rarara bosa. Rende rerere bosa rerere bosa. Otire gaio getawe, otire o getawe, otire gaio getawe, otire gaio getawe, otire gaio getawe, otire o getawe, otire gaio getawe, otire gaio getawe. Haleluya. Fafa turauga gutire gaio getawe. Newega ni tondu gutire gaio getawe. Gutire ungi ungihananio nawe Fafa. Gutire ungi uhana tawe Jehova ona mahinda maya Fafa. Niturakuhoya Jehova wike maundu manene Fafa. Gatagati-ini gaitu Jehova niturakuhoya utucerere Fafa. Niturakunenehia niturauga niwagiriire Fafa.
nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ Jehova, nĩ wega nĩ tondũ wa athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana, nĩ tũramaneana harĩ we Jehova. Mwathani wakwa, ona Mwathani nĩ tũramahoera kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa matamenyanĩte nawe nĩ tũramahoera Baba, atĩ Jehova motuĩke a kũmenyana nawe Jehova. Rendarabasotererebosa, and especially ciana citũ Ngai wa muoyo, nĩ tũramahoera Baba. Ciana cia honoki na cia hunjia nĩ tũramahoera Jehova. Kĩrĩro kĩihũrĩte mĩciĩ itũ Jehova, nĩ tondũ wa ciana citũ kũũra na kwanangwo nĩ ngoma. No Jehova nĩ wega nĩ tondũ watũheire ciana ici cituĩke kĩrathimo, na nĩ tũramahoera Jehova. We ũtatukanagia kĩrathimo na kĩrĩro Jehova, nĩ tũramahoera Jehova, atĩ Jehova magarũre Ngai wa muoyo, ũmarute marima macio marikĩtio nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Arĩa moreire njohi na ndawa-inĩ, arĩa moreire mĩago-inĩ na ikeno cia thĩ ĩno Jehova, nĩ tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrauga acio nĩme tũrametia Jehova. Ngoma ndarĩ na tũtirĩ na thirĩ na ngoma. Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wao, na thirĩ nĩ mũrĩhere basoterebosa rendaramamazokororovazeta makarererebosa rararabazanda renderereboserereboka riandererebosa rararabazeka. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yaitekire rĩmwe na rĩiganu Jehova, atĩ matuĩke a kũhonio na gũkũũrwo Baba. Remamamazokorororobazanda riendererebosa rarabazeka. Nĩkĩo nĩ tũrauga Baba atĩ nĩ mohorithĩtio Baba, nĩ mohorithĩtio na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Baba. Nĩ tũrarega Jehova rekerebosa rarabazenda rianderebosererebazanda. Nĩ tũrarega Baba matuĩke a kũnyarira aciari ao Baba. Kĩrĩro Mwathani kũrĩ aciari Mwathani nĩ tũrarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tũrametia Jehova, macoke Jehova, macoke Baba, nĩ tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega nĩ tondũ ũrauga Baba atĩ kĩrĩa tũkahoya twĩtĩkie nĩ twamũkĩra Baba, na rĩu nĩ twĩtĩkia Jehova atĩ nĩ twamamũkĩra Baba, nĩ twamamũkĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũu Jehova morĩte na makeaga Ngai wa muoyo, nĩ twamaruta na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ twamamũkĩra Jehova. Na wona moka tũtikũmoria ciũria Jehova, wona macoka Jehova tũkũmamũkĩra na moko merĩ Jehova. Randa boke setere bazanda, na nĩ tũkũmahĩmbĩria Jehova, na tũmere nĩ twamamũkĩra Ngai wa muoyo, tũtarĩ na ciũria Jehova Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Baba, aria na ithuĩ nĩ twakũhoya Jehova. Ona mũhunjia akĩrũgama haha twahoya ũmũtũmĩre Jehova, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Thengiũ Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na worship ĩyo njega ũguo. Ngai arokũrathima ndagĩtarĩ. Na rĩu nĩ ngwenda tũine rwĩmbo rũrĩa tũkũheo. Mbere ya tũtanaina nĩ ngwenda cũcũ wa Ngatia akorwo raini-inĩ atũgwate ũgeni, nĩwe ũkoragwo mũnene wa gĩthomo gĩkĩ kana mũtongoria. Angĩkorwo wĩ raini-inĩ wa Ngatia no ũtũgeithie.
gukira kuonania Wangatia ndarĩ kuo, koguo niĩ no ndĩmũgwate ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũigue mũrĩ agwate ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ, na thutha wa gũthikĩrĩria Ngai nĩ egũkũrathima, ona ithuĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Rĩu kĩrĩa ingĩkũria nĩ atĩ wĩre Ngai akwarĩrie na njĩra ya mwanya, nĩ ũndũ Ngai ndarĩ agomania andũ ake tũhũ. Nĩ menyete wega hena kiugo kĩrĩa Ngai arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũheo rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩ nyina wa Irimũ kana Patricia Mũndũra wĩna rwĩmbo, na nĩgetha tũine, na tũkĩina rwĩmbo rũu no tũrute mĩhothi itũ na gĩcunjĩ cia 10. Nĩ tũĩ ũrĩa tũthomaga, nĩ tũĩ nĩ ũtũmĩirwo treasurer nĩ egũtũmĩte akorwo nĩ ũrĩ nyamũ-inĩ itũ ya Gĩkũyũ, nĩ njũĩ nĩ egũtũmĩte njĩra iria tũheanaga nacio, no ngwĩre akorwo waheana na thimũ ũgwĩkĩra EGW2, nayo nĩ gũka kũrĩ kanitha EGW2, ĩyo nĩyo hashtag, na mbeca icio nĩ igũka, na nginya wona rĩtwa rĩakwa rĩkĩapia kũu itigũka kũrĩ niĩ, igũthiĩ kanitha-inĩ, Mwathani arogocwo. Na rĩu akorwo ũkwenda gũtũma nĩ cheki ũrenda gũtũma, still tũrĩ na ithandũkũ ritũ rĩa marũa rĩrĩa rĩrĩ 9118 Berea Road, that is Nottingham, kana wandĩke Baltimore, Maryland 21236. ĩyo nĩyo namba itũ ya ithandũkũ rĩa marũa. Na ngĩkorwo wĩna nĩ mbeca nĩ cash, icio no wĩtane kana no wĩte ũmwe wa leaders, na no mamenye ũrĩa mangĩcigĩra. Na arĩa makĩrĩ haha nĩ mekũheana, nĩ ũndũ twĩna ikabũ mwena wakwa worĩo, hena gĩkabũ kĩa gĩcunjĩ cia 10, na mwena wakwa wa ũmotho hena gĩkabũ kĩa offering kana kĩa mĩhothi. Koguo nĩ ngũhoya nĩgetha ndathime mĩhothi ĩyo, mwarĩ wa ithe witũ agĩcoka ngwĩcia ambe aine rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũtoe. No ũmenya niĩ nditongoragia gĩthomo, koguo nĩkĩo gĩkĩcania. Koguo tũhe rwĩmbo namba 4 cia kũinĩra Ngai. Nengereria nyina rwĩmbo namba 4. No wambĩrĩrie nyina Irimũ. Nĩ twendaga harĩa hahoyagĩrwo Ngai, tondũ tũngĩhoya nĩ tũrĩ arĩho tũnganĩte rĩu nyũmba-inĩ yake, atũiyũrie ngoro na wega na thayũ, ũbatithio-inĩ nĩho tumbũraga twĩ thigari ciake, ona ciana ciake. Nĩ twendaga gũthiĩ metha-inĩ ya Ngai, atũhũnie ngoro na mũgate wake, we Mwathani Jesũ, ũtũteithie twĩthĩ tũkwendage oma, tũgathiĩ igũrũ. Nĩ twendaga mũno ũhoro wa muoyo, na rĩu nĩ tuonete ũhonokio wa Ngai. Nĩ twendaga gũka gũkũgatha mũno nyũmba-inĩ ĩno ya kũhoyagĩrwo
Baba nĩ twarathima mĩhothi ya andũ aku ĩrĩa mekũruta. Mwathani Ngai wakwa nĩ ũrona o mũndũ harĩa arĩ Jehova. Nĩ twakũhoya ona tũgĩkũgoca na icunjĩ cia 10 ona maruta marĩa mangĩ mothe. Wĩrathimĩre mũndũ wothe ũkũruta Ngai wa muoyo. Wĩrathimĩre mũndũ wothe ũraheana na ngoro theru Ngai. Nake mũndũ ũrĩa waga kũruta nĩ tondũ ndarĩ Jehova. Nĩ twakũhoya ũcoke kũmũhe Mwathani. We nĩwe mũtuthũri wa ithima kũrĩa gũtarĩ na ithima. Niwe Ngai wakwa ũngĩmonekera Mwathani. We niwe ũheaga mũhandi mbeũ ya kũhanda Ngai, ona ũkahe mũheana mũgate mũthamaki wa muoyo. Na nĩkĩo ndakũhoya Ngai, gũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũrathĩnĩka na no ende gũkũrutĩra na ndangĩona, ona ngoro ĩyo Baba, ona ngoro ĩyo Mwathani, na nĩgetha ũcoke kũmũrathima kũringana na kiugo gĩaku Jehova. Ũroiga twarehe icunjĩ cia 10 ona tũrehe mĩhothi itũ Mwathani. Ũroiga atĩ tũkũgerie na no tũkuona, kana ndũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ ũcoke gũtũrathima nginya ciage gwa kũiganĩra. Ngai ndaria kiugo gĩaku gĩkinyanĩre Mwathani. Kiugo gĩaku nĩ gĩkinyanĩre kũrĩ andũ aku Jehova. Mũndũ wothe ũrenda gũkũrutĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wothe Ngai ũkũruta mũkũmĩre cianangi, mũkũmĩre mĩrimũ Ngai. Tũiga atĩrĩrĩ Baba, angĩgwĩta mũthamaki wa muoyo-rĩ, nĩ ũkũmwĩtĩka nĩ tondũ nĩ athĩkĩte. Twacokia ngatho na twakũrathima nacio indo ici kũrĩa igũthiĩ Baba, ũrĩa warathimire mĩgate 5 Jehova, nĩ tondũ we nĩ ũĩ mabataro marĩa mekuo Mwathani. Ngai witũ twagũthaitha nĩ ũgũcirathima na nĩgetha mabataro macoke gũkinyanĩra. Twacokia ngatho na twakũnenehia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No ũtũhe rwĩmbo rũngĩ rũkĩrutwo mũhothi. Okay. Nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega mbere. Nĩ horo mũtheru aikaraga, ahotithagie kũhoya. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana. Njũkĩre niĩ andũ akwa othe, tũkahoe na tũgothe Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani, no ũrĩa wagũtũtwaraga wega, na ũrĩa wagũtuonania na Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarirĩ mũrigo wakwa, wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ, na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha twĩte mũhunjia
nä tå kå ina rwä mbo rå ngä nä getha twä te må hunjia. Ndarä kia rwä mbo rå rå no nginya no må hunjia må kå igua oka nä we å gå ka gå twarire nä getha atå rathime. Tå kå ina rwä mbo rekei tå ine rwä mbo tå inaga namba cia kä roho namba 315. Rekei tå ine. Mugendie nda cia muoyo ningĩ wĩtheragĩrie ona mathĩa. That is too high. Mugendie nda cia muoyo ningĩ wĩtheragĩrie ona mathĩa gakiraki naigua mathĩa gakiraki weye mĩrĩ ĩno etha mũhoe Ngai mũthimũrĩrwo thimo mũthimũri nĩ roho tĩanaga yatheiku na mwĩnyianagĩrie nĩgetha kĩrathimo kĩmũthamakagĩre mũikarana wendani na ngwatanĩro theru. Ngai nĩarĩ muonithagia marĩa me mbere yanyu thaũri wa ngano na thawani acitĩte ikũranĩre henyaga rĩo rũngĩ. Ngai rĩa wega rĩo Ngai rĩa ũũru rĩo mũthia wa mũcara nĩwe mwene ũkoimbũra maru-inĩ makoinwo nĩ andũ arĩa othe marĩ thĩ mainamie mothiũ mao magathĩrĩrie Ngai nĩ ũgacokia ngatho wĩroreire na roho mwene gĩtĩ aikarĩire gũkĩinwo rwĩmbo rwerũ mũtitũra mwĩragwo tinyuga mũnyugagwo nĩ mũigĩirwo wĩyathi na uru wa maroho. Mwathani nĩ twacokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ Baba nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ Ngai wakwa na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Ngai witũ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ atĩ tũtitũra twĩragwo ona ti kũnyugwo tũgũtũra tũnyugagwo nĩ tũigĩirwo wĩyathi na uhuru wa maroho Mwathani. Nĩ ndagũthaitha ona kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩgĩũka Ngai witũ mora kũrĩa gũngĩenda kũmomorwo Mwathani akakũrĩa kũngĩenda gwakwo Jehova watũkũma Ngai no tũgũkena watwĩkĩra hinya no tũgũkena Mwathani nĩ ũndũ nĩwe twetereire Ngai wa muoyo. Nĩ twarũgamia mũhunjia mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai nĩ ndahoya mũhũthĩre na maguta merũ Ngai kiugo kĩrĩa ngĩaria reke kiume harĩ we Mwathani reke ũgĩthathaũrĩre o mũndũ rita rĩake Ngai kĩrũgame nake Baba. Twacokia ngatho na twakũra thima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Pastor karibu. Amen. Asante. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ndake nĩ kũmwona inyuothe ngĩrwo mũrathime ũmenye mũratũrora harĩa mũtambo-inĩ ngĩrwo mwĩka wega na mũrathime nĩ tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũno mũngĩingĩrire mĩtambo-inĩ no nĩ mũthurire gũtũthikĩrĩria na Ngai wa mwĩke wega. Amen. Mahinda maya nĩ tũgũciria ũhoro wa ciugo ciandĩkĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Na ciugo tũkwaria kana tũgũciria ũhoro wacio nĩ kũrangĩra ngoro citũ. Atawĩka atĩa? Kũrangĩra ngoro citũ. Na gĩthũngũ mĩgaga guarding your heart kana guard your heart kana rangĩra ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Mwathani tũteithie ona tũkiugo kĩu kĩrĩ muoyo. Tũhoe Mwathani wega waku na thayũ waku nĩgetha Mwathani ciugo ici citũgune
ona ciuge tukuigua mũthenya wa mũthĩ cingĩtũtongoria matukũ marĩa mothe tũgũtũũra muoyo wa riũa, nĩgetha Mwathani tũtũũre tũikarage ta kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha twĩgwatagĩre kĩrathimo mũthenya na tũgwatagĩre mũnoga ũcio, tũteithie tũkĩigua ona tũgĩkĩaria nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ tũracokia ngatho. Nĩ ngwatwarĩria ciugo ici na njĩra nguhĩ, na nĩtũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Thimo 4, ibuku-inĩ rĩa Thimo 4, nĩyo Proverbs Thimo 4, na nĩtũgũthoma, na nĩingĩenda igua ũngĩthiĩ mũciĩ wakĩnja wona kahinda ũthome Thimo ĩyo yothe, tondũ tũkoragwo na mahinda manini mũno hĩndĩ tũka gĩthomo-inĩ ta gĩkĩ, na tũtingĩhota gũthoma the whole passage kana ndeto icio ciothe ciarĩtio hau ũguo, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita maũndũ. No Thimo 4 kamwari gato rĩthiĩ gatwĩraga atĩrĩrĩ, menyerera mũno mathugunda ma ngoro yaku, au mathugunda macio nĩmo mathondekaga mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. It guard the issues of your guard your heart, for out of it flows the issues of life. Tũcoka tũthome ibuku-inĩ rĩa Afilipi 4, Afilipi 4, ici nĩ ciugo ciario nĩ Paulo 4 nginya 7. Paulo akĩarĩria andũ a Kristiano arĩa marĩ Filipi akĩmera atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na noguo kuga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe, Mwathani e hakuhĩ gũka. Koguo tiagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Mwarĩ wa 7 naguo ũkaiga atĩrĩrĩ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ ũndũ ũrĩa ũtariĩ nĩũrĩikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Haleluya. Amen. Coka tũthome ibuku-inĩ rĩa Thaburi 1, no nyende hiyo ikorwo hihi nĩ randĩko wandĩke. Ibuku rĩa Ngai rĩugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa oru, na ũtageragĩra njĩra cia ehia, kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩte Ngai. We-rĩ, gĩkeno gĩake nĩ gwathĩkĩra watho wa Mwathani, na nĩawĩciragia mũthenya ona ũtukũ. Ahana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, namo mathangũ maguo matihohaga. Nĩagacagĩra ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ekaga. Mwathani arogocwo. Atĩ kũrangĩra ngoro cia mũndũ, ũkarangĩra ngoro yaku. Na ũngĩciria ũhoro wa kũrangĩra, nĩndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twakũraga, ndathire ngĩona president kana mũnene ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo okĩte Kĩrigiti. Mwathani arogocwo. Arangirwo nĩ andũ aingĩ mũno nginya ngĩmaka. Ngaigua mũndũ ũrangirwo ũũ-rĩ, ndangĩkua. Haleluya. Na hĩndĩ ndaciragia ũguo-rĩ, ũrĩa wareho mbere nĩakoretwo akua, akuĩte ta mwaka ũcio wathirĩte mbere, mwaka ũmwe wathirĩte, na ngiona andũ aingĩ mũno mamũrakagĩra. Agĩthiĩ handũ atanakinya andũ macuka ngari thĩ makĩingĩraga, na andũ angĩ mbere he thigari ingĩ, thutha he thigari, kũrĩa arathiĩ gwĩ thigari cikĩte atĩa, cimũrangĩire. Ũrĩa wakuĩte, ũrĩa ũrakuire kuo mbere, ona emũkuũ nĩarakĩte atĩa, no arangĩirwo emũkuũ. No ũngĩciria ũhoro wa kũrangĩra, kũrangĩra nĩ kuga atĩa? Kũrangĩra nĩ kũgiria kĩrĩa kĩũru gĩkinyĩrĩre kĩrĩa ũrarangĩra. Na hĩndĩ ĩmwe Mwathani kana kĩũka gĩgũtwĩra atĩ tũrangĩre ngoro citũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩguo kumaga maũndũ ma mũtũrĩre kana maũndũ ma muoyo. Kĩũka gĩkĩrenda gũtwĩra atĩa? Nĩ tũrangĩre ngoro citũ nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe matũtuaga andũ, kana maũndũ marĩa mothe matũtuaga nyamũ,
maimaga kĩ ngoro. Na nĩkĩo mũndũ mwega eragwo nĩ arĩ ngoro njega, na he andũ angĩ meragwo me ngoro njũru. Mũndũ mwĩtagwo Daudi eragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ warĩ na maũndũ make matiarũngĩrĩirie wega mũno, no Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ ngoro yake nĩendete Ngai, kana nĩarũmagĩrĩra Ngai, kana his heart was after God. Mwathani rogocwo. No karigwo atĩrĩrĩ, mũndũ nginya woraganire gĩtharia agĩka maũndũ moru, atĩ ngoro yake nĩarĩ nũngarũ maitho-inĩ mau make. Ũkarigwo maũndũ macio ũkona mataratwarana na meciria maitũ. No Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ, tũmenyerere ngoro citũ kana tũcirangĩre, nĩ tondũ maũndũ marĩa maimaga ngoro nĩmo maũndũ ma muoyo. Na hĩndĩ ndĩreciria ũhoro wa ciugo icio rĩ, na nĩcio ngwenda tũcirie ũhoro wacio rĩ, nĩ twĩcirie maũndũ marĩa twĩtĩkagĩria maingĩre ngoro-inĩ citũ. Harĩa tũgũthomete Thaburi 1 rĩ, nĩ twĩrwo atĩ ũkũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtatindaga itindo cia kĩ? Cia andũ arĩa oru kana andũ arĩa aganu. Nĩ tondũ nĩ ndirikana hĩa twakũraga, he kambĩ ĩmwe yarĩ hakuhĩ na haitũ, ndirikana kwanyu nĩ gũkorwo nĩ tũkambĩ tũu, nĩ hakoragwo na andũ marĩ metagwo makanga matindaga maikarĩte kũu, no gũcinũrana maracinũrana na kũrumana na kwaria ũru, kwaria ũrathoni. Na ũngĩikarire hau ũguo ũikare hau ta mĩeri ĩrĩ, ona ũkwanjia kwaria andũ tarĩ atĩa ũguo maragia, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩingĩra meciria-inĩ maku kĩathiĩ kĩingĩrĩte ngoro-inĩ yaku, na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtua mũndũ mwega kana gũtua mũndũ mũũru. Na nĩthiaga ngaririkania andũ atĩ ũngĩthiĩ ũrĩa tũmũndũ tũrĩa twandĩkĩtwo kana andũ arĩa mandĩkĩtwo marutaga wĩra thibitarĩ magateithĩrĩria ndagĩtarĩ, maikara mũno na mandagĩtarĩ manjie kũreta ndagĩtarĩ, kana mũtione mũno ũguo. Ona andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ mawakiri arĩa metagwo tũrani twa igoti-inĩ kana tũrani twa wakiri, arĩa mathiaga matũmagwo igoti-inĩ nĩgetha mathiĩ macenjie macira mũthenya wa cira, kana kwahirisha kana gũconfirm mũndũ. Andũ acio thutha wa ta mĩaka ĩtano ũngĩmathikĩrĩria rĩ, maragia ta mawakiri, kana tiguo? Nĩ tondũ maũndũ marĩa maraigwo mũthenya rĩ, nĩ language ya mawakiri. Haleluya. No ĩkorwo ningĩ ũikara na mainjinia, atĩ language ĩrĩa ũraigua no ya mainjinia thaa yothe. Haleluya. Waikara ũkwanjia kwaria ta kĩ? Ta injinia. Ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩikara ningĩ na andũ arĩa aganu arĩa macinũraga thaa yothe, waikara ũrĩkora nĩ wĩkire atĩa? Kĩũku nĩ gĩkire atĩa? Nĩ kiumire. Tondũ maũndũ marĩa mothe ũretĩkĩra maingĩre ngoro-inĩ yaku nĩmo magũtuaga mũndũ ũrĩa we andũ monaga. Na nĩ wega tũkarangĩra kĩrĩa kĩrekĩra ngoro-inĩ citũ. Na nĩ kũririkanagia rũcinĩ ngamera atĩrĩrĩ, ndikara nĩ waikara na mũndũ ũtaronaga ũndũ mwega, wamũhe gĩtheri atĩ niĩ ndindaga gĩtheri, niĩ gĩtheri ndigua tũgĩtwarana nakĩo, mwana mbembe ici nduka nĩ citagwo cia gatumani, ũkamwe mũcere, njiguaga mũcere nĩ ũrehagĩra andũ cukari, you know, wamũhe nyama, njiguaga nyama ona ti njega, niĩ ona nĩ ndenda handũ hakwa ambe akwĩre nĩ thengiũ, no wĩka atĩa? Nĩ kũmũhe irio anjie kwaria ũhoro wa kĩ? Wacio, ũrĩrehaga ngoro, ũrĩrehaga cukari, handũ hambe aige nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩ? He andũ makoragwo mena that negative talk, gũtirĩ ũndũ monaga mwega. Na maũndũ macio ũngĩthiĩ gũikara na mũndũ ta ũcio, ona ũkwanjia gwĩciria na mwĩcirĩrie ũcio wake. Na nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũmenyerere ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩraga ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ nĩcio citũmaga tũtuĩke andũ kũna kana andũ gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Na Mwathani atwĩraga tũrangĩre ngoro nĩ tondũ kĩrĩa Satan akoragwo nakĩo, ena bata wakĩo mũno, nĩ ngoro yaku. Nĩ tondũ amenyaga anyita ngoro yaku nĩ akũnyitũkia, na anyitũkia arata aku, na anyitũkia andũ anyu, na nĩkĩo arũaga nĩgetha aingĩre ngoro, anyitũkie ngoro yaku. Na he ibuku nĩ ndirikana twathomaga tene, rĩandĩkĩtwo ngoro ya mũndũ. Ndikana nĩ mwathomete ibuku rĩrĩ nyina wa irimũ, ngoro ya mũndũ. Yetagwo atĩa? Ngoro ya Kamau ĩtagwo The Heart of Man.
the heart of man, ngoro ya Kamau, no ti Kamau ũrĩa waku pastor. Ngoro ya mũndũ kana the heart of man. Na hĩndĩ thikithi ngaririkana ibuku nĩngũrĩcaria rĩngĩ ndĩrĩcoke rĩ, tondũ mũndũ athiaga akariganĩrwo. Na Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ndũkanarigane tondũ ũkĩriganĩrwo nĩ to tũrĩka kana to thũngũ. Nĩ wega tũkeririkanagia nĩkĩ gĩtũmaga ngoro ya mũndũ ĩkorwo ĩkĩrĩirwo ũguo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ tũngĩaga kũmenyerera ngoro citũ, maũndũ marĩa ngoma arenda tũtigeke maingĩra ngoro-inĩ, tũkanjia kũng'ũrĩka, kũrakara, gũcumĩkĩra, kũgĩa thuti wa indo ciene na maũndũ macio mothe. Ta rĩu mũthenya ta wa ũmũthĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ndiũ kana hihi hĩndĩ mũka nĩ mũthire mwanyu maguta, mwakora maguta nĩ marongeirwo $2 katiguo. Nĩkĩ gĩatũmire nĩkĩ kĩratũma kũrũo? Nĩ tondũ he gĩtũmi ũngĩkona he ũndũ ũrekĩka, there is always a reason. Tiga maũndũ macio mũrona ngathĩti-inĩ kana me news-inĩ. Maũndũ macio me news-inĩ nĩ propaganda. Nĩ marenda mwĩkigo mũrerwo. Nĩ tondũ he andũ mathiaga makaprofiti kana mageka atĩa makarĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru. Hĩndĩ ĩrĩa mũrarũa nĩguo maratonga. Korwo gũtirĩ na mbara ta ĩyo, andũ acio mendagia maguta matingĩka atĩa, matingĩongerera maguta. Na matuguta macio marendia rĩ, matimĩte kũrĩa kwĩna atĩa kũrarũo. Na ti hĩndĩ marokire hĩndĩ ĩyo. Na hatirĩ handũ kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ he maguta atĩ mũberethi wa maguta nĩ wĩkire atĩa, nĩ mũhingahinge. Ũguo he kĩndũ andũ makoragwo nakĩo gĩtagwo greed kana thuti ya mbeca. Nĩ tondũ nĩ marenda gũtonga mũno. Nĩkĩo mena kĩ? Nĩkĩo mena ũhoro ũcio wa gũkoroka. Na nĩkĩo marenda andũ na kaba makue nĩgetha mone mbeca. Nĩ tondũ wa maguta macio, angĩ mendia mĩcinga, angĩ mendia ki. Nĩ tondũ nĩ marateithĩka hĩndĩ ĩyo kwĩna maũndũ macio moru. Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gwĩka atĩa, gũkoroka. Na hĩndĩ ya mũndũ mũkoroku ũnakoragwo na roho ũcio wa gũkoroka. Na roho ũcio wa gũkoroka umĩte kuzimu. Na nĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, tũrangĩre ngoro citũ citikaingĩrwo nĩ kĩ? Nĩ roho ta kĩ? Ta ũcio wa gũkoroka. Tondũ mũndũ mũkoroku ndatunyanaga nĩ tondũ nĩ mũhũtu. Atunyanaga tondũ nĩ mũkoro. Ona kaba we no akorwo nĩ ekũrĩte ona nĩ gũthebea arathebea nĩ kũhũna. No ndangĩreka wo ũrakuo nĩ ng'aragu nĩgetha eigĩre. Na ti tondũ ndarĩ ona kaba nginya eigĩre nginya imwe ciuragirwo nja. Nĩgetha eke atĩa? Nĩgetha eyone enacio. Na roho ũcio wa gũkoroka, na roho ũcio wa thuti, nĩcio maũndũ ta macio nĩmo twerwo tũrangĩre ngoro citũ nĩgetha matikaingĩre. Tondũ korwo gũtirĩ na ũkoroku ũcio rĩ, ona Putin no aingĩre kabũrũri kau araingĩrire. Ona tũtekwa andũ aya marathiĩ kuongerera betũrũ rĩ, githĩ ndagakoroka tondũ arenda empire yake ĩkorwo ĩ nene, akorwo na andũ aingĩ aratha. Aya nao nĩ athĩte magathĩka. Hapana. No nĩ tondũ ena thuti, ena roho ũcio mũru. Ũcio tũrona nĩ Biblia atĩ tũrangĩre ngoro citũ citigĩrwo nĩ maũndũ maya moru megũtũtua andũ matarĩ kũrĩa marĩ. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ niĩ nawe tũrangĩre ngoro citũ. Maũndũ marĩa matiumanĩte na Ngai matikone handũ ngoro-inĩ citũ. Na nĩkĩo tũgũthomaga harĩa Thaburi 1, tũgatigaga gũtinda itinda-inĩ cia kĩ? Cia arĩa oru. Nĩ tondũ maũndũ marĩa tũraigua, haleluya, nĩmo matũmaga tũgarũrũke. Ndiũka nĩ ruona mũndũ mahikanĩtie kana mũndũ ũhikĩte, mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ akanjia kũheo ndeto cia mũtumia wake. O ũguo ũrathiĩ wĩtĩkagĩria gũthikĩrĩria, noguo mũndũ ekaga atĩa? Agarũrũkaga. Haleluya. Kana akanjia kũheo ndeto cia mũndũ ta ndagĩtarĩ. O ũguo ndĩraheo noguo kwanjia kuga anga nĩguo. Anga nĩguo. Na ndeto icio ndĩraigua ona ci cia maheni nĩ cikũngarũra
nyanjie wika atia handu ha kumwenda nyanjie kumuthura na nikio twerwo tukamenyagirira ngoro citu na ikinya ria mbere twatia guikara kuri andu acio aganu andu acio mena maundu macio magituma maundu macio mangi moru maikire ngoro-ini citu tutie gukorwo twi hamwe nao kana twi thitu nao mwathani rogoco ni tondu wona tweka uguo noguo tungihota kurangira kiria githiini ni tondu Jesu oigire atiriri kiria kiumaga thiini wa mundu nikio gitumaga mundu agie na ki na thahu kana mehia na hindi ria waigua ndeto cia mundu kana we wagia na uru wagia na muku wagia na wiru wagia na ruthuro maundu maria mekuma ni maundu make moru maimanite na ruthuro koguo rekei turangire ngoro citu na ni ihoya ritu ati Ngai ucio hotithagia andu ngoro ciao gukorwo cinangire ahotithie gucirangira na nä kå ririkanaga ciugo ici cia andå a Filipi andå a Filipi meragwo atä tigagai gwä ka atä a kubabaika tigagai gå tangä ka haleluya no maå-ndå-inä me mothe rä må kä ra Ngai mabataro kä manyu må kä må hoyaga na må kä må cokagä ria ngatho akamba kaiga tigagai gwä ka atä a gå tangä ka kana kubabaika he kiugo gä tagwo na gä thå ngå anxiety ndikana nä må rä mwona må ndå wina anxiety attack ni mundu urababaika nginya kaweta agurukire akatigai gutagika ni undu waki ni undu ono riku na ndio kwira andu ona tari ungithii kuria rutaga wira uyu wikitie makoro cini hu withiete ni uko wathi ukrokini ukore hau ati ni rabutirwo wira wa iri ugika atia no kwa githeki thank you ira kanira kiatia no athira wambere ngire thank you ni kuhe matuma ndarutite guku ni maoni yakwa ni muthi ungika atia ukoroga mahu anje kuga excuse iwe meka guku ukanje kurehe drama to muhaka wira ngaire ucoka ringi uko ringi uyu ni namba ya kana namba ya pasa kana uri ungi ukamwira wi mugai mwathani agocwo agocwo ringi haleluya riu no me utire wira haleluya muda maka ona mundu ona ngiro ni ukuigua kuigua ukinyithio njari ni mundu kana ni anduri ungika atira tuwe waiga ukinyithio nja ungika ate magaruri mundu guthuire ungika ate nigetha akwende nothing na he andu makoragwo already ni mathondekete matigukwenda na mundu guthuire ona ungika ate ne guthui already ni athondekete ndona ikiu ndenda kenagio ni uri iniro ria kuri huana kana thura ya kuhuana kana hiyo mukuhe muno ria tendaga kana yu mara muno kana yu mwiro muno ru ukika atia mother dirogocu na andu tacio you can not do anything le maundu tabacio no kwa gene tondu hindi ya Ngai akumbire ndakumbire nigetha ukaugenie aigire akumbire nigetha weke atia umukenagie no mugocitha koguo nie ndi hati haro ndirokira nie the side shows ciuga uko distract mother dirogocu na ndiga nie mwenyewe no ni andu aria angi othe mother dirogocu rekei turangire ngoro citu tukamenya ha niho Satan irenda guka kuingira nigetha aturute wega-ini wa Ngai no hindi ria uraigua maundu he kiugo kimwe kingenagia muno thiini ibuku ya Filipi ya Hibirania rira watiriri do not cast away your confidence that has got great reward tari andu a guko America ri ni mathia matokoria mundu maragia mundu tari kumana kuria mauri thiini nikio renda tari kuguthuka ni merete wikira andu kiguo guoya tondu hindi ya uraririo uguo na kuguthukirwo ri ungiga na guoya ri niguo confidence yaku ikaga atia ithiraga niguo camba kuthie ugithiraga ukithie wikirwo nganja ni wikiraga mundu nganja ukithie wirwo ta ndagitari uguo rega tiguo na no tori ta wikite uguo mwe tie kuna aga niguo agogo ndega tiki ni mawikira nganja na uria Satan ekaga athia akora andu a Ngai agatuma confidence kana sabara mena guo ukaje wika atia gutweka
Ucio niguo mubango wa Saitani gutuma ucamba kana confidence ĩrĩa wĩnayo ĩtuĩke ya gũtweka. Na maũndũ macio mothe mimakwo ĩkĩ kũrĩra mũru. Rekei tũrangĩre ngoro citũ tũtigane na kĩ na hoto ũcio wa gũtũma confidence kana ucamba ũrĩa twetwo nĩ Ngai wĩke atĩa ũtweke. Mwathani rogocwo. Atĩ tũtige kũbambaika. Na watu atige kũbambaika tukamenyithagia Mwathani maũndũ marĩa mothe maratũtanga. Tukamwĩra ni Mwathani ndiratangwo nĩ ng'ania na ng'ania ona ng'ania irakĩndorire ũru. Nĩwenda gwera. Nĩguo twerwo by prayer and supplication ukimuthaithaga kati gũtwerwo no ũkĩmũcokagia ngatho na thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ma warĩire mũtũrĩre no marĩire mũtũrĩre wako. Agacoka igatĩrĩrĩ kamari ka mũgwanja kĩrĩa Philippians 4:7. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩguo gwĩka atĩa ũgũikaria na ngoro cianyu na gwĩciria kĩ ngoro na gwĩciria kwanyu. Maũndũ marĩa mayũka ngoro-inĩ cianyu nĩ ũkona we harĩa ũtangĩhota gwĩka Ngai nĩareka atĩa nĩaroka gũkũhaihũrĩrĩria tondũ he maũndũ maingĩ ũtangĩhota nyina wa Wairimu. He maũndũ maingĩ mũno ũtangĩhota pastor. Harĩa ũtangĩhota gũkinyĩra rĩ Ngai oka gwĩka atĩa kũihũrĩrĩria. Kwa tũtigia Ngai rĩtarĩ kwa Mwathani okaga gũtũihũrĩrĩria nĩ tondũ wa ũtugi wake. Harĩa ũtangĩhota gũkinya agatũkua agatũkinyithia nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ maũndũ marĩa maratũtanga maũndũ marĩa tũiguĩte tũmanengere Ngai. Tũtige kũng'ũrĩka tondũ ngoma arenda tũng'ũrĩke twarie maũndũ megũtũra mekĩtwo mĩtambo-inĩ mĩtandao maũndũ mekĩtwo mĩtandao atĩ nĩ maratrend. Ndika nĩ wona mũtumia rĩngĩ ta nyina imwe ahũrĩtwo mbica akĩĩra andũ na nĩ mekũnyona. Kaũndũ kau gatũra kaeka atĩa gathiũrũrũkio orai andũ a gĩthomo gĩa kĩanyu. Maũndũ macio nĩmo Saitani arenda matũkore nĩgetha tũconoke. Rekei tũrangĩre ngoro citũ na twĩre Ngai harĩa tũtangĩhota kũrangĩra rĩ reke thayũ wake ũke wĩke atĩa ũrangĩre ngoro citũ naguo nĩgetha tuĩke tũĩ Ngai na tũmenyete Ngai na ngoro citũ na meciria maitũ tũko fixed on him. Mwathani rogocwo. Kĩrĩa tũraigua kana hĩndĩ ĩyo mũndũ athiĩ thukuru nĩkĩo gĩthiaga gatũ-shape. Nĩkĩo gĩtũmaga niĩ maũndũ marĩa njũĩ nĩmo matũmaga niĩ mũnyende kana mũthũre to ti andũ othe manyendete ti andũ othe mathũire. Ũndũ ũrĩa njũĩ tondũ ũrĩa njũĩ nĩguo njĩkaga nĩguo ũtũmaga andũ mamone ĩyo nĩyo character yakwa kana ũguo nĩguo mũtugo wakwa. Na mũtugo wa mũndũ ũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marekĩte atĩa aiguĩte matukanio mothe. Na nĩkĩo tũrathiĩ nĩ Bibilia kũrĩa guothe tũrathiĩ tũkemenyerera nĩ tondũ tũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ tũgwĩtĩkĩria maũndũ mangĩ maingĩre ngoro-inĩ citũ. Na Bibilia yugaga ndigaga meciria-inĩ yugaga kĩ ngoro. No ũrĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathikĩrĩria rĩ information ĩthiaga ngoro kana ĩthiaga meciria ĩthiaga meciria. Ũguo nĩguo andũ aya mekĩte medicine moigaga. No Bibilia twĩraga atĩ maũndũ macio matithiaga meciria mathiaga kĩ ngoro. Na out of your heart kana kuma ngoro-inĩ yaku nĩkuo maũndũ mothe megiĩ muoyo mekaga atĩa moimaga. Koguo rekei tũhoe Ngai atũteithie na tũhoe andũ arĩa angĩ Ngai amateithie makĩria andũ arĩa marĩ ngwatanĩro itũ andũ arĩa metanĩtio na ithuĩ nĩgetha marangĩre ngoro ciao na ĩkũhe maũndũ maiguĩte kana matũnganĩte namo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩ tariĩ ũikarie ngoro ciao tondũ andũ magarũrũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maraihu. Maũndũ marĩa tarĩu rĩngĩ wahota kũgũra andũ arĩa matarĩ manjigua magĩũka manjigua mũthenya ũmwe niĩ ndikarĩ mũndũ hawana atĩa nĩndeciria nĩkĩ mũndũ kĩaragia maũndũ manene na he mũndũ ũyũ ũkĩigua atĩrĩ he mũndũ ũngĩ ũngĩciendeka mũndũ kawana nĩndamaka katiguo tondũ o mũndũ he ũrĩa ahetwo ndeto ciaku na egũkorwo mũndũ ũcio rĩ nĩndamũnyarara kana mũndũ ũcio
ndamwenda kuringana na maundu maria ahetwo riu ngitikiria maundu macio negative maingire ngoro-ini ciaku kana ngoro-ini cianyu kana ngoro-ini yaku ni megutuma utuike mwagiriru kana utari mwagiriru maitho-ini ma Ngai. Koguo ihwa riakwa muthenya wa umuthi ni ati tutie gutira tugitanga mwathani rogocwo na tutiika itindo-ini cia andu aria aganu na tutie guthikiriria maundu maria matari na njira. Ugikorwo ni mundu ndati wa kiguni uko ti mundu tu wa gwakari tigana nake nake ndirikanaga hindi imwe ndathire University of Nairobi he mwanake ndathire ekaga engineering haria Mamuraka Road building ici ciakoretwo ciakwo ngikora andikite atiriri ha ikiria rumu-ini yake, it is better to have no friends than have bad friends. Ati kaba mundu ucio akorwo atari na murata gukira akorwo na arata oru muthenya ucio ina kirathi riu ngitigo rumu-ini yake ni guthoma ndathomaga nigu ndeurie atiriri ni ndi murata mwega kandi murata nigu nikanyamatigite andikite hau tini ndaigirwo no ndigimenya kana ni ndige reke njuge uguo tondu ndungimenya kana ni we waigirwo no kaundu kau nigu ndeyuria atiri ndio hau uguo arata aria ngoragwo nao nie mwenyewe ri tiga uyu ri ni arata ega kana ni arata oru ngiuria atiri nikiga giatumite andike maundu macio ni tondu arata oru ni ugucokia na thu kuna kaba ukorwo utai na arata uke wina arata gucokia na ki tondu murata ayu ni ukorwo aiguteithiriria muthie hamwe mukinyukanirie hamwe riu ko ni mundu ndikana wona andu thari na kore gutu ngari ni gutire na bara njega ngari ni ciathia cieka atia cikaremerera wata kuona ri ngari iyo gate ndumeka atia magithika muke hahi igatia igatindikwo na wata kuona ringi tuhitu ngitugutuya tucugiriire gatiguo age gutirika maka atia maratindika na wata kuona kimundu ngikimuma kaga kingigioka ini mutindikete na ugenda kinyire atia kiyete kunye mutindika matindika na gukicukekete kinyirete ngari igakiri gucokia na thutha na he andu makoma huana uguo angi ne gucuhirira angi ne gucokia na guku thutha angi ne kwirorera marigatindika wega biu coka imwana uyu mena inegana ringi no gutindo mara na andu taci no mwaka turi korwo twira muturire witu twende gatutie hindi ya waga na kaundu andu cio kwanja maigaga atitindika imwana uyu ri ni maguga no nyina uyu mwana wira turutite no gutire andu reka atia arateithiriirie no ho mena cio nyingi no gutindo mageka he andu angi agutugucia na thutha na he andu angi agucuhirira na he andu angi matutindika aria metagwo arataiga tuthii na mbere twehere irima-ini na andu acio they are always going to be with us. No ni wega tukorwo twika atia tukimenyerera ngoro citu ni tondu ngoro citu nicitunagia mundu mwega na utari mwe ona ungiko mundu ti mundu wa guteithia kana gukuguna ri tia kumwira ni wa mahegania reke utige maheni katiguo tia maheni tia kura mundu ni ramumicira uyu ko ndramumisi tondu riu nwatuika no ingira magereri-ini wa wika atia makuhenania ona kaba ukirite ki dukanero mathi ukokera ati Miss Rose, I missed you and ni mundu ucio mama arenda gukuona na ni maheni piu arahenania andu akuhenania it's better to keep quiet ona kaba wikire atia utigite kwaria tondu riu wakira mundu ni ramumicira ndumumicite niki indu kuona maundu maria matagirwo ni kuma ngoro-ini yaku ni moima na matuma utuike wi muhenanie kana wi mundu mwihia. Koguo ihwa riakwa muthenya wa umuthi ni ati Ngai ni egututeithia kurangira ki ngoro citu ati ndiye maundu maria maingira ngoro-ini citu information ni ingira ngoro-ini citu ni information njega ingiaka no ti gutharuria ingicokaneria no ti kuharagania nigetha maundu maria turiaragia twathi kuri andu ni maundu mangire kiguni mwathani rogocwo mangituma mwathani witu aikatia agocwo. Guard your heart because out of the heart
through the issues of life. Niho aria kwate nginya gututeithia. Tutingĩhota gũthiĩ twĩ iki. No nĩ tũkũbatario no nĩ Ngai. Nĩ gũtũhotithia nĩwe mũtũtangĩri na nĩwe mũtũhotithia. Reke tũhoe Ngai. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũteithia na nĩ watwarĩria na kĩoya kwa twĩ atĩ tũrangĩre ngoro citũ nigetha mwathani maũndũ marĩa matagĩrĩire matikaingĩre, nigetha mahinda mamwe tũgũkorwo twĩ mũhuro wa riũa mwathani mwega, tukaragia na tweka maũndũ marĩa maimanĩte na kũrĩ we. Na mwathani watwĩra atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwathani twakũhoya na kũnengera mabataro mothe maitũ, atĩ thayũ ũtangĩmĩkũrĩte nĩ ũrĩikaragia ngoro citũ. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũhe thayũ ũcio wa gũikaragia ngoro citũ na meciria maitũ nĩgatuĩka tũkũmendete na ona ithe Ngai ithe mũriũ na Ngai mwana na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩre gũtũteithia ithuothe Ngai, nigetha ngoro citũ mwathani cikare cirangĩirwo nĩwe, nigetha tukona muoyo utagathira matukũ ma twatũra hamwe nawe. Tũrathima ndungata ici mwathani, onacio megũtũthikagĩrĩria, ona arĩa angĩ magicoka magũtũthikĩrĩria thutha-inĩ, ũromarathima na ũteithie mwathani ngoro ciao cikorwo cihandĩte cirangĩirwo nĩwe. Na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twanacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wega wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru amen. Ngai amwe amũrathime na mwĩke wega, rekei tũrangĩre ngoro citũ tũrĩ mwathani atũteithie. Amen. Amen.